Mũingĩ wa wodi ya Ithanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a ũkoretwo ithabu-inĩ rĩa arĩa metagĩrĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari gũkorwo nĩ kũrĩ ũnyihu wa mbura o gwata maĩ ma kũrĩma. Kuadhiri jana ndio tulipea maji naye kukanyesha. Na kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, thirikari nene rĩu nĩ yambĩrĩirie tabarĩra cia maĩ ma kũrĩma mwena ũyũ, na hamwe na ũguo gũkenjwo ndia cia gũteithĩrĩria arĩmi harĩ ũrĩithia wa thamaki itemi-inĩ rĩa kũhũra njeki ũrĩmi wa mbembe na mboco ũrĩa ũkoretwo ũgĩka wega gũkũ. Mĩaka ta ĩrĩ ũguo ngari nĩ igoka cia gũka gũkua thamaki, na tondũ atumia nĩ marathĩnĩte mũno nĩ maĩ, na nĩ twenjeirwo water pans na nĩcio iratũteithia rĩu atumia matiranoga mũno. Tunafurahi sana kutoka hii mwaka hii yote tuko na mboga, tumepanda mboga, nyanya, kitunguu. Hiyo wakati mwingine nilikuwa naenda kwa soko. Arĩmi nĩ monekanĩte gũkenerera ũrĩmi ũyũ mwerũ makĩria makĩringithania na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhuha mĩrũri gũkũ. Thirikari ĩroka ĩkarora tĩri waku ũrĩa ũhana, na mũno mũno tũrenjera andũ arĩa mena tĩri ũrĩa mũirũ, tondũ kũringana na engineers ndũngĩhota kwenjera mũrĩmi kũrĩa kwĩna tĩri mũtune, tondũ tĩri mũtune ndũngĩhota kũiga maĩ maya, na mũrĩmi kana thirikari ndĩngĩhota kũ afford kũgũra iratathi rĩrĩa rĩendekanaga. Nao ataaramu a ũrĩithia wa thamaki nĩ maheanĩte motaro mao kũrĩ arĩmi makĩmateithĩrĩria ũrĩa mabatiĩ gũtumberia thamaki ciao. No mahote kũrĩma makĩhũthĩra korwo nĩ thumu ũrĩa mekũruta kwa mũgũnda, thamaki no mahote gũcihe korwo nĩ maria marĩa marĩ gũkũ mĩgũnda-inĩ yao, plus rĩu subsidies na ũhoro wa irio, feeds ta cia ngũkũ ũguo, cia ng'ombe. No nĩ tũkũmathomithia tondũ thamaki ĩ irio iria yendaga, yani he protein level ĩrĩa yendekanaga ũkĩrĩithia thamaki. Arĩmi magĩtanywo kwamũkĩra thamaki citanyihĩire 100,000 kĩambĩrĩria-inĩ gĩa tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩhũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 60 harĩ gwaka ndia ici. Program ĩrĩa ya president witũ ya food security nĩ njiguaga andũ makiuga atĩ matiramenya nĩkĩ president arauga, no tũkĩrora ta gũkũ agenda ya president gũkũ nĩ ĩhingĩkĩte na andũ magateithĩka makahota kwendia indo ciao nginya kuma gũkũ na igathiĩ matũra marĩa mangĩ ma. Ona thengia wa gĩcigo kĩa Ithanga gũtũra kĩonanĩrĩirio tarĩ kĩmwe kĩa iria nyũmũ thutha wa kwanĩ ndia ĩmwe ya iria cienjetwo nĩ thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ magacĩrithia ũrĩmi wa thamaki. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.